Hi guys and good morning. Tata wanyu wa Gogoyo Eunice Nyambura ni ndacokeria ringi rucini rumuthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe urathikiriria wi mwega na Ngai ni akumenyereire. Ndacoka haha nigetha tuwaranirie umuthi ndienda kwaria uhoro wa arume ni tuonete arume maundu maria marahitukira hindira mundume ekate mundume arari na indo mundume akenyarira indo ciake cikario agatigwo atari na kindu. Taru ngithi mitandao-ini ni urona ugacemani na mundu arendia kamugunda gake karekate kamugunda gake karathioro uguo mbeca ciothe cirekate mbeca ciothe cirahorokera agacaria gwetha haria mbeca ciake ciekire atia ciorira akarigwo ni ha. Ni hari na muhindi wari na arata aingi muno ahiki aingi muno na muhindi ucio ni mundu wari na indo nyingi muno nginya ngari marori nginya ma transport na ki no mundu ucio ni tondu wa kwenda ahiki muno ri ahiki mamurire make sure ni ekate make sure ni athira ndari na kindu muhindi ucio athiega na toci nginya kumurikaga one ni karima kariku kau karamerie nginya rori yake kameretie nginya ngorofa. Muthuri umuthi ni ndenda twaranirie uhoro wa ni ndenda twaranirie ni inyu uhoro wa kindu gitagwo side chick ndenda twaranirie ni inyu uhoro wa mipango ya kando ino mukorwo mwinayo murathime ni Ngai ngorofa ikario karima gakameria ngorofa igathira karima gakameria ngari cigathira karima gakameria mbeca ciaku ciothe ciarite ya cigathira kindu kiria giothe waheo karima ni tondu ni wamenyerie karima gaturite kamerete na karima gakareke nguire karima katumia gatihuraga gaka ni karima gatari gatari kaihura na ndaugo ni tondu wake taru ungirora wi mutumia ringi wana korona arumengi uyu mugakama na rake mugakorona uyu agagwika no nduri wa ugate karima kau ni kaiyuru gatihwikwo karima kau kana hungurwo ni arume aingi muno magatiekaga atia no gatihuraga. Umuthi ndenda kwariria arume na ndenda kwariria urume uhoro wake uhoro wa side chicks nyambe ndimwire atiriri hinya wa mundume wothe ri uragira ciero-ini hinya wa mundume uragira ciero-ini atumia mahiro kindu ati mundume angikiona uguo aiguaga akiambambo akiinaina hinya wa arume wothe uragira uragira ciero-ini. No itanambirie topic ya muthenya wa muthi oro ringi ni tata wanyu wa Gogoyo Eunice Nyambura itikira gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel yakwa ucoke hinya gakengeri nigetha hindi ndekira video igatuika ya gukinyira na njira ya naihenya ndekira video ri igagukinyira ugakinyirwo ni ka notification ati tata wako ni ekira video njeru so ndimwiraga ucio niguo uteithira munene mungihota kuhe ucoke wiki atia ucoke witikire gushare to as many people as possible na witikire gutiga comment itikire gutiga comment tondu watiga comment ri ni nguthoma comment yaku na ni nguigwa wega no ndugatige comment ya irumi ungikorwo no mwako tie comment ya irumi ri please scroll up ndukae kundigira comment yake comment ya irumi tigana nayo. Njoke ndimuririkani ni wega ukirorera video ukoreragira gikatia ukeroragira ikarikirira tondu ucio niguo uteithio ngimungihota kuhe. Njoke ndimwire ari othe meroragira mekuria mari muigwe muri andu atiku muno ni ndimwendete ngamutia muno ngamucokeria ngatho ni tondu uria mukoragwo munyitirire na uri ngimwira no ndimwirie tu Ngai amurathime muno ni tondu wa kunyitirira ni tondu wa gwitikira gutwarana nani. Karibuni sana thini wa topic yo muthi nigetha tutuike akwaraniria otoreda umuthi ndenda kwaria na boy child ni mwende ndimwendete ni mwitwi ndugu na inyui no ni kuri hindi ya gwika atia ni kuri hindi ya kahindi miruka ku hindi ya gwika atia ya kumeria dawa ona ciri nduru muthenya wa muthi ndoka nigetha tumerie dawa ici ona ci nduru ri reke tucimerie tu oro uria cikitete oro uria cihana. Ndie kana ni muonete maundu maingi marathi na mbere thini wa mutandao ukona muthuri athiri akendia mugunda wake mbeca ciothe cirarirwo niki cirarirwo ni side chick muthuri arari na utonga muingi muno no ni tondu wa kwenda karima muno ri mbeca ciake ciothe cirekire ate mbeca ciake ciothe cirahorokire hau no menya karima gakari otori ndauga rigatihuraga wira wako ni gutura geka ate wira wako ni gutura kameragia we muthuri wira mutumia ni akinyire handu ukiona mutumia waku ti mundu ukimunyarara mundu uyu ri ringi muturite muthukumite nake riu Ngai ni akurathima riu hindi Ngai akurathima ri niguo mbeca ciaku ciona mundu waku ri niguo mutumia waku agabata niguo wona mutumia waku ni nyamikwa
niguo wona mutumia waku ni aranunga, niguo wona mutumia waku ndoe kwihumba wega tondu ni weka atia, tondu ni wagia mbeca. Mutumia warugamite nawe na mathina, mutumia waturite akunyitiri, no hindi wagia mbeca ri ukambiria gwika atia, ukambiria kuona ciero ingi na guku nja, ukona ciero cia mukanguo ni hunyuku. Riu ni wambiria kuona ciero iria cireka atia, ciero iria cirameta meta, yani cirakenga kenga gukenga. Ni wambiria kuona nyondo hake maguta wega, ndoi thiku ici kwanza cirahakwa maguta cikarungara kurungara, waciona no kwenye cirahenia. Reke ngwire icio urona ciakite maguta uguo, kai ucio ni urogi, ucio ni urogi na ni ugukuraga. Thiku ici nyondo nicio ciragucĩrĩria mũndũ nĩ akĩona nyondo ũrĩa ĩrahenia nĩ ĩrahana maguta rĩ, ũkamĩteng'era. Reke ngwĩre ũgateng'era tondũ nĩ wona ĩrĩ noru, ĩyo nĩyo ĩgũkũraga ĩyo ũrona ĩ noru. Ikara na mũhĩnja ũcio wĩnake wĩnaguo nyũmba, mũhĩnja ũcio wĩnaguo nyũmba rĩ, ũcio nĩguo waku tondũ ũcio nĩguo warũgamire nawe hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thĩna, nginya hĩndĩ ĩno wagĩa kanyamũ atĩ rĩu ahiki maragũteng'era tondũ nĩ mona harĩ kĩndũ ũngĩka atĩa, nĩ harĩ kĩndũ ũngĩoywo. Ũkona mũndũrũme nĩona kĩero. Atumia aya magĩkagĩra nguo nguhĩ kana ahiki arĩa mekagĩra nguo nguhĩ, hinya wa mũndũrũme o ta ũrĩa ndĩrauga ũthiragĩra kĩero-inĩ. Ndĩrenda kũmũcokia maandĩko-inĩ ma Ngai. Kwarĩ mũndũ wetagwo Samson. Samson nĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno, ahetwo hinya mũno mũno nĩ Ngai. Na hitho ya Samson yarĩ kĩ? Yarĩ njuĩrĩ-inĩ yake. Koguo nawe mũndũrũme nĩ harĩa hinya waku ũkoragwo, nĩ harĩa hinya waku. Ngai akwete hinya waku, no nĩ thiri yaku. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kumbũrĩra mũndũ, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ harĩa hinya waku rĩ, tondũ the moment ũmbũrĩra mũndũ harĩa hinya waku rĩ, wombũrĩra mũndũ mũka harĩa hinya waku rĩ, mũndũ ũcio hau nĩho egũkũninĩra. Ndũkae gũthiĩ kwĩra thũ yaku harĩa hinya waku wĩkĩte atĩa, harĩa hinya waku ũkoragwo. Nĩ arũme aigana tuonete makĩrĩra gũkũ mitandao-inĩ, mũndũrũme enyaririe rĩu ndarĩ na kĩndũ, na side chicks the moment akũrĩa we ndakoragwo na wĩra nawe, onagwo hana makoro ma macungwa, gũtirĩ handũ atangĩkũrekia tondũ ndarĩ na kĩndũ, ndũrĩ na kĩndũ ũngĩka atĩa, ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũngĩoywo. Samson rĩ, Delila arĩ mũtumia warĩ mũũgĩ mũno, na reke njuge Delila arĩ mũmaraya, tondũ korwo Delila ndarĩ mũmaraya rĩ, ndangĩekire maũndũ maya mothe ekaga. Nĩageria kũhenereria Samson mũno nĩgetha amenye hinya wa Samson. Na reke ngwĩre, mũtumia angĩmenya hinya waku harĩa othe nĩakũnina. Angĩmenya hinya waku harĩa ũkoragwo, mũndũ ũcio nĩakũnina. Mũtumia ahenererie Samson, akĩmwenereria hĩndĩ ĩrĩa onire Samson ndaramwĩka thĩ, ndaramũigua rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũkoragwo ũnyendete. Na hĩndĩ ĩyo rĩ aramwĩra ũguo rĩ, nĩ thũ cimũrĩhĩte nĩgetha eke atĩa, nĩgetha ahenererie Samson mamwĩke atĩa, mamũrage. So we mũndũrũme nĩũrona ũrĩa Delila atwarithirie Samson. Samson ekire atĩa? Samson rĩ, nĩ tondũ wa kwenererio nĩ mũhiki ũyũ na agĩkĩmuonia nĩ akĩmwendete mũno rĩ, na mũhiki ũyũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndũnyendete nĩkĩo ũtaranjĩra maũndũ ma, nĩkĩo ũtaretĩkĩra kũnjĩra harĩa hinya waku ũkoragwo, niĩ ndũnyendete, nĩũmenete. Samson akĩgwa mũtego-inĩ. We mũndũrũme ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njĩra cia gũgũikia mũtego-inĩ cikoragwo cirĩ nyingĩ mũno. Na reke ngwĩre we mũndũrũme, gũtirĩ njamba ĩtiragia mũcakwe, gũtirĩ njamba ya mehia. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ona mũthamaki angĩkorwo arĩ mũthamaki, mũtumia amwĩhĩtĩre, mũthamaki ndangĩtiria mũtumia. Mũtumia nĩ arĩ hinya akoragwo enaguo. Ona ũngĩkorwo ũhana atĩa, wambĩrĩrie kwenga magego biũ biũ mbere ya mũtumia, reke ngwĩre mũndũrũme, hauta survive, utaisha tu. Mũtumia angĩkwĩhĩtĩra ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota gũ survive tondũ nĩ harĩ hinya mũtumia akoragwo naguo. Samson agucirio kahora, akĩgucio kahora, akĩgucio kahora, agĩkomerio ciero. Hinya wa mũndũrũme ũthiragĩra ciero-inĩ. Ona ti kame, hinya wa mũndũrũme ũthiragĩra ciero-inĩ. Samson hĩndĩ akomeirio ciero rĩ, arera ciero icio ũrĩa cikenetie rĩ, ciakĩte maguta cigakĩhenia kũhenia rĩ, Samson amenyire haha ici ndingĩtiga. Samson ndonaga ũgwati ũrĩa warĩ mbere yake, no augire ici ndingĩtiga, ici no mũhaka ngomere. Mũndũrũme rĩrĩa Samson akomire ciero gwathire atĩa? Akomire gwakĩenjwo wega, akĩenjwo wega. Hĩndĩ ĩrĩa enjirwo rĩ, hinya wake ũgĩka atĩa? Hinya wake ũkĩdisappear. Samson akinyire handũ nginya akĩrutwo maitho, akĩgonjwo maitho make magĩka atĩa? Makĩrutwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩetĩkĩrire kũruta secret ya hinya wake harĩa ũkoragwo. We mũndũrũme nĩwe ndĩrenda kwarĩria, watiga mũtumia waku wathiĩ gũcaria side chick na nja. Karima gaka rĩ no karĩa tu, no nĩ watiga mũtumia waku wathiĩ gũcaria
side chick naja tondu wina indo wina urugari muingi muno wa mbeca na nyambe mwire mbeca ni irio urugari mbeca citumaga nginya wone kire urari na kio katari kindu mbeca no citume nginya urari na kindu kiega ugitige uthi ugure kingi keru ni tondu wa kitu tondu wina urugari wa mbia tondu wina mbeca na mbeca reke nguire mbeca ni njega no cikwagithie thayo uturaga wa mbambagwo uria ungiota gwikate uria ungiota gucihuthira so ni wanyita mbeca ni watinya mutumia ni wathi ni wacaria side chick ni wambirie gukoma nake side chick akurehaga ukahora agagukomeria ciero the moment wakomeria ciero e mundu hinya waku wothe ni wekate hinya waku wothe ni wathira ukwenjwo njuire kahora wi ciero-ini icio ikagutuka ati ni wenjirwo hinya ni wenjirwo njuire hinya waku ni wekire ati hinya waku ni wa disappear hinya waku wa mbeca ni wekire ati ni wa disappear nduri naguo tondu ni wekire atia tondu ni wetikirie kuhingurira thungoro yaku ni wetikirie kwira thu yaku aria hinya waku ukoragwo ukenjwo wega ukomeire ciero ugithathayo kiro nowe tu atire nogi ndi ndacemania na mundu mwega tawe ugathathagia ugithathayo ciero ri hindi yo ri no kwenjwo ureka ati no kwenjwo urenjwo urokahora mundume reke ngwire wona cienoru tigana nacio tondu ndui ndiki cinoretie tigana nacio ikara na kire umenyeretie ndukende hinya waku uthirire ciero-ini ndukende kire giothe Ngai akuhete githirire ciero-ini iganira na kire Ngai ekitete iganira na kire Ngai akuhete arume ni kurira mararira arume ni kuyuraga mareyuraga njiraga kugurira thimu ni mundu me akinjira atiri tata wa ngogoyo nie infestete muno na mundu turari nake ni infestete ofa milioni 10 nake na muhiki uyu ri ndirathire ndiramukora ena mundurume ungi ni ndeigua ta ingiuraga ndeigua ta ingimunyita ndimuthecange ndimorage ni tondu uria ndeka ni tondu uria ndeigua ruo hindi yo athite ku invest hau ri in fact ndamuria ati ni uri mutumia ni ndi mutumia na ungikorwo ndi mutumia niki wagirite na nje to uria mundu akendaga gukigeria ndi mundurume ni wakugeria wathi kugeria milioni 10 cia horokera ni wagithi ni wakigeria milioni 10 ri citinateithia mwana waku milioni 10 tinateithia mutumia waku ti buroti wakigura wongerere ti ngari wakigura wongerere ti nyumba wagie kana ri cia ukomborithia milioni 10 cia horokera ni undu wa ciero tondu ni urenda gwika atia tondu ni urenda guthii ukingiraga o haria wekate o haria wakora karimo urenda gwika atia ni urenda gwithingiriria ho ni urenda kuingira ho mundu hindi ya muhiki ona wina mbeca ri muhiki ucio ni ari njira cia gwika atia ni ari njira cia gukuguciriria mundu tari na bata nawe ni ukugucirira ni gwika atia ni ukunina ona ni atumia ingi tuonete mutumia ringi muhikuna ina mundu na ni muthuri waku ukamenya uyu uria ngumwika riu ri na githe ndari na mbeca nyingi na githe rututia thukuma ugucaria andu mamwikete mamweherie mamumagarie au magario ri mutumia agagituoneke mutumia agatigwo na mbeca mundurume tiga kwenda kuonia mundu haria hinya waku ukoragwo geria kuhithirira hinya waku haria ukoragwo ndukae kumburira andu maundu maku korwo wina hitho yaku wi mundurume na ngwira mundurume ndukae kwenda karima muno tondu wona wenda karima muno gaka karima ni gwikate ni ukunina ni arume ingi maninitwo ni turima ringi ni wathie kunyua ni wagicemania na ndurika ici cia hikia thaka nyarari ni magigwikirira kamucere ni njui ni mekumena ngiario ni magwikirira kamucere overdose ni wakua karima ni waimagine ugithima tuni ati ukirwo wakua murio urathire gukwo ni tondu wa murio wina murio waku no ru wakwa ni tondu wa murio ona ti mutumia waku wakwa ni tondu wa murio wa mundu ungi athuri it's high time twike atia ni tutige kuninira hinya witu ciero-ini tiga ikuninira hinya wanyu ciero-ini ciero ici no iria imwe tu thondeka mutumia waku ucio rona ahunyukite ciero ciake no ciikete no ciriruke ciero ciake no cithakare tondu wina mbeca na tondu Ngai ni akurathimite ri menyerera kiria wina kio na reke ngwira ni wona mutumia ucio uranyera wathi gucaria side chick ndukenda gutwika mundu gwetwo Jonas gwicira ni muonete movie ya Jonas ndukenda gutwika Jonas at the long last after maundu maria mothe Jonas ekire ri acokererio mutumia wake ayo the makimurira acokererie mutumia wake ndukende gutwika Jonas wimenyerere
ni ukuona nyendo ciracinira guku nja ni ukuona ciero cirariruka na guku nja hake maguta nyoroku wega muno no reke ngwire mundurume ria na maitho tiga kwenda gwika ati tiga kwenda kuingira haria so otore gutwikaga hinya wa mundurume uthiragira ciero-ini wimenyerere hinya waku ndukae guthirira ki ndukae guthirira ciero-ini menyerera kiria wina kio gitumberie okorwo ni ciero icio cithakarie cigurire maguta cihakwo maguta wega cikorwo ciri kindu ki cikorwo kindu kingigukenia tiga kwenda gutwara hinya waku kuria utagirwo ni gwika atia kuria utagirwo ni gutwarwo so gwiciria mundu mene wanyita hinya waku ndutige guthi gutindokera andu hinya waku ari okoragwo tondu wathi wamera uguthirira ki uguthirira ciero-ini hinde woka wanjira hinya waku ukoragwo gutu-ini bo make sure ati hinya ucio wathirira ki wathirira ciero-ini ndaukomeria ha tondu nitumenyaga weakness ya mundu mene ciero the moment ona ciero ndio kana uri wona mundu magithina na njira na mutumia ringi maya ni drive ni ku drive akona mutumia muiretu ekirite miniskirt ndakwira mundu ucio nginya ngingo ndikaga ati ndiani ndahotaga nginya kuheria ritho ni arumanire na kiero kiu uria kirathie bakuri sahani arumanire na muiki ucio uria arathie ndondeka mundu waku onake agituika bakuri sahani ati agithie uguo rirathire gikainaina goguo okikorwo ni ya kuinainia ri ona mutumia aku ndukimuno thondeke na kiari yake rikinaini uguo na tondu ndauga gutire mutumia mucongi mutumia ngithondeko ni akoragwo ari kindu kia bata koguo mundu megwenda gukwira ati wimenyerere hinya waku ndukae guthirira ciero-ini gukinya umuthenya wa muthi ngwiciria hari mundu wanyita kaundu ndukae kwihananga wimenyerere ndukae gwitikira kuonjo njuiri na ndukae kwira mundu haria hinya waku ukoragwo gukinya umuthenya wa muthi oro ndigide muririkani ni wanyita ta wa gogo Eunice Nyambura N na njukaga hani getha tuteithanie twaranirie nigetha no ngikorwo kuri na tumaundu turwire ndagwika ri at least wona twaraniria ri ni ugwika ati ni ukwiricukwo for the sake of yourself for the sake of your future gukinya umuthenya wa muthi oro ringi ndimwira ni ndimwendete muno na ni ndimuhoyagira na ni wega ni tondu wa uria munyitagirira Ngai amurathime na mwike wega shalom shalom shalom.